Ngai atuhete mweri wa 6 mwaka wa 2023 ari kiumia kia mbere turacemania thiini wa tabarira ya eno njega muno makiria ya kurehera ngwa cia uteti na muthenya umuthi ntuko twina maundu maingi muno makiria tuko tukiriria muno makiria uteti tondu ngwa ya uteti agene betu na maranjirie ndingia go uteti tondu ni ngwa cia uteti na muno makiria no tuko tukihutia ciegemaine na ucenjia wa riera na ni topic iroka na njira ria yagire muno makiria ari muthi uria CS wa maria maturigiciirie mundu gwitwo Soipantuya akiuma kuria kwao Narok gukorwo gicokia ngatho kuona tuko tukiambiriria na kumurika hihi maundu maria mako makiririo mwana ucio ni mutongoria wa buri munini wake gatagati ga atongoria aria angi othe makiuma mwana ucio gatagati ka maundu mangi no muno makiria tuko tukimurika cia ucenjia wa riera uhandi wa miti muno makiria tukiririkana ati muthi wa rucio muthi wa gatano wa mweri uyu wa 6 akoragwo ari muthi wa kuririkana maria maturigiciirie ndina geni ari muthenya wa muthi ndina Bishop Josephat Njoroge kuma kuria kwa JRCC na akorwo akiri mutongoria thiini wa ngwataniro itagwo sauti mashinani makoma makihanda metera maundu mangi eokorwo agitwira na oho ndena muthuri ogwitwo Cyrus Migwe nake ni political analyst na aria makorwo magituthaurira uria bururi urathie na mbere kuria guthiete wega kuria guthiete uru na ni ndio muthenya wa muthi no yakwa gitwira cia finance bill na akorwo kiario muthenya wa muthi abunge marore nako na maundu macio mothe kogwe ko ina kiurio giothe hari maundu macio mothe ndagweta kana undu ungi othe wega maina na bururi wa Kenya no twaririe kugera namba itu ya gifugo mugwanja mwekenda mugwanja 3 kuria kwa Facebook wega TVKE na mutambo itu wa Twitter ni @wega TV ciuria na ndomiri cia nyunto guthie na mbere gukorwo tugicimurika twi live kuria kwa Facebook odo mona kuria kwa YouTube ya Wega TV. Karibuni sana uhoro wa kiumia kiega muno kuri tugithoma tugukira gwati uhoro wa mundu etagwo Samson uria agithire agikunywo maitho na agicoka agithondekerwo cirehe ari nene muno nigetha andu aria makimunyitite Afilistire magikenerere kunyitirwo thu yao no tugukira mundu wa Ngai ndahotagwo ni acokire kimomokana wothe ibuke hala goguo ikuria njiro asante sana ucio ni Bishop Josephat Njoroge na ke muthuri ogwitwo Cyrus Migwe tugeithie atwire kiumia giake gikohana gati umuthi kejuge ngeithi nyingi muno kuri muthikiriri na mwiroreri Wega TV na beginye ngeithi ciakwa cia mwanya kuma hari group ya itagwo Jamaa Caring Hearts for the Needy kuri handu tuma tuguteithakaria guteithiriria nda matehotete jabe njuge ndakinya ngeithi cia motogoti na bikinya Josephat James thega monika gathura na group yo yothe IM arugurwo the na mana MC Steve ni madumire ngeithi cia muno okay ndimere makuhiriria mwihirito ni guoyo kwani cia kururuma kugambaro na hendi cia kuoneka na nja makuhiriria mwihirito uyu mamenye kiria matoi. Asante sana tukiwa ngwa cirurumere tukwambiriria na video gwiciria mwerekeri wakwa standby mwena uri ungi atuhe video itu ya mbere ya hwaina wa muthira gwenda turore na muno makiria ni atira atwira aigemwe kindu gitwo finance bill kuri na bunge makoretwo makiregana nayo kuri na angi makoretwo magimitikira twacoka hato thutha wa video turanie mwerekera wa bururi uyu wigemwe na finance bill horo wa house levy yerekeire ku mwerekeri itu ambe atuhe video ya mutongoria wa bururi na bunge wetagwo Silvana Sosoro magaikia ritana ria umuthi wa umuthi tu ifanywe haraka. Na mimi nimeambia wabunge wenzangu tukirudi bungeni, kwa sababu nimeona pia media yote iko hapa, mujue ya kwamba hii kitu sisi tutapitisha, na nilisema na nirudie, serikali haishindwi. Mimi kama chief whip kule bungeni nitahakikisha hii kitu ya finance bill imepita, kwa sababu lazima serikali iendelee mbele. Hatuwezi finya rais ya kwamba kila mjumbe ajulikane amepiga kura wapi. Mimi nangojea mbunge mwenye anaenda kupiga kura ati kupinga mpango ya serikali kuwapatia hawa vijana ambao waliwapigia kura ati ajira. I am waiting for the members of parliament who will go and vote against the plan to give these young people, majority of them they are voters. I am waiting for them to go and vote against the employment of these young people. I am waiting for members of parliament to go and vote against housing that would give these people a chance to own a decent home with 5% mortgage when you yourself as a leader is getting a mortgage because
Gatho mwerekeri witũ Fita nyina Fita nĩ gũtũtereba wega mũno makĩria video nĩ njĩra atongoria nĩ mamĩona na tũkwambia na mũtungatĩri tondũ na tarĩ we wa hauka mũno hihi mĩario ĩno ũramĩoya atĩa nĩ ũna mũkana kana bũrũri ũrorete na kũrĩu hakinya nĩ haha nĩ kuga rĩu ĩkũhĩtũkio na gĩthũri kana ca niĩ ta mũtungatĩri rĩ handũ hau ũrĩa honeka rĩ mũthamaki nĩ rũmakĩromo na nĩ akĩonania mwerekera wake na nĩ ahana taruta kĩndũ gĩtagwo mwerekera na watho atĩ nĩ ngwenda kuona ũrĩa ũtakacagũra mũndũ gũikara wega na mũndũ ũracoka kũregana na finance bill koguo nĩ support mũthuri ũcio uma hau mbere no rĩu ũrĩa niĩ ingĩenda kuga ta mũtungatĩri nĩ atĩ hĩndĩ ciothe ũngĩona mũthamaki arĩ kwĩhĩta tũgũcoka harĩa ha tu harĩa harĩ na yes na no ĩthiĩ ta kanitha nĩ twarũgamire mwena wa no no ũhoro wa ma thirikari yaugaga yes na rĩa mũthia nĩ gwagĩtuĩkire yes nĩyo yakĩingĩra rĩu niĩ ndarora ũguo hau harũmwo kara ũguo rĩ honania ici igĩrĩ nĩ ikũhĩtũka na nĩ igũcoka irehe kĩndũ gĩgwĩtwo haro tondũ aregani nĩo maroneka ta marĩ aingĩ andũ a mũng'ethanĩro nĩ maregete na ũhoro ũyũ no tũngĩtua kũrora niĩ hakwa tondũ ndikĩũĩ mũrata wakwa ũrĩa gũkiuga hakwa no njugire he maũndũ mareganagwo namo megũteithio he mwananchi na rĩu makarwo namo naguo bũrũri ũgatuĩka gũcoka na thutha no korwo nĩ maũndũ mangĩ marareganwo namo rĩ niĩ ndikuona tarĩ wega no niĩ hakwa ũrĩa ndaharora na mũrori ũngĩrora wega TV mũthamaki nĩ aria tutanoka he mũthauri wa cioteti-rĩ nake atwĩre mũrũgamo wake tũrĩ hau mũtungatĩri-rĩ we nĩ wonete ndereti ĩno ĩkoretwo kuo ti hĩndĩ ya mbĩrĩria hihi we rĩtana rĩaku nĩ rĩrĩkũ tondũ nĩ njũĩ wĩna andũ aingĩ mũno makĩria kwĩna o makĩte kwĩna angĩ matakĩte na kwĩna o marakorwo makiuga rĩtana rĩrĩ nĩ rĩega kũrĩ nao marakorwo makĩregana ũkuona atĩa ũhoro wa gwakĩrwo nyũmba mũtaratara ũyũ ũrehetwo nĩ thirikari nĩ mwega nĩ ũkinyanĩirie ikĩro wa mbere o toguo wauga atĩrĩrĩ ndĩ mũtongoria nĩguo nĩ ndĩ na makanitha na no niĩ chairman wa sauti mashinani matukũ maingĩ Kenya ĩkoretwo tarĩ Kenya igĩrĩ hena Kenya ya itonga na ya thĩinĩ nĩguo koguo rĩ nĩ ũndũ ingiuga rĩ no njuge andũ makĩrwo nĩgetha bũrũri ũyũ ume to another level wambabatĩre kũhane ta kũragĩa na kaũndũ karambatia mũndũ ũretwo bottom up kĩambambate nĩguo no na makĩria kĩambataga rĩ ambe arorwo nda tondũ kĩrĩa kĩngĩgiria andũ makorwo magĩsupport ũndũ ũcio wa nyũmba rĩ mũndũ mũna aigire atĩrĩrĩ ndũngĩruta ihiga rũthingo-inĩ ũruge rĩu kĩrĩa kĩho rĩ balance maũndũ maya mũthamaki ũhoro wa irio andũ nda na acoke o akĩmakagĩra ndiũ nĩ ekũhota nĩguo na no gũcoka harĩ we tondũ nake president arauga gũtirĩ rĩngĩ ihinda nĩ rĩrĩ nĩtũkũrania hau ha ihinda no tũtanũrania hau tũcoke rĩu he mũndũ gwĩtwo Cyrus bwana Mĩguĩ nayo twĩre nĩ tũronete mũmbunge wa kũrĩa Gĩthũngũri akĩyumĩria gũkorwo akĩaria na mũingĩ ũramwĩra nyamũ ĩno ndũkanathiĩ kũhĩtũkia nĩ njũĩ kwĩna andũ aingĩ mũno makĩria nao marakorwo makiuga ũguo koguo kwĩna mbunge hihi me thĩinĩ wa Kenya Kwanza kwĩna angĩ me mwena ũrĩa ũngĩ wa mũng'ethanĩro acio nĩ tũkiuĩ marauga no na president no igua mĩario yake tweciragia ĩno no mĩario ya mũndũ ta mũmbunge gwĩtwo Silvana Sosoro na no igua no amĩcokera rĩngĩ na amĩkindĩra okorwo akiuga inyuĩ ambunge no nginya tũkorwo tũkĩhĩtũkia nyamũ ĩno nake mũndũ gwĩtwo president akiuga nĩ ngwenda kuona acio matakahĩtũkia actually nĩ arasupport ũrĩa mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka akorirwo akiuga ekũrĩa ta okorwo akiuga gũkorwo mũndũ akarũgama harĩa akauga we wĩ wa SCA kana wĩna wa no ũrona atĩa rĩtana rĩrĩ na hihi kũringana na mĩario ya president na nginya ũgĩthomaga hihi ũthiũ wake kũringana na ũrĩa akorwo akĩaria ndereti ĩno nĩ ndereti ĩrorete kũ kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kũgenda badaigua ndakena at the same time ndaigua kĩeha yenda na mũthamaki wa bũrũri tondũ kũu nĩ ta kũruta mũkana na nĩwaririkana kahinda kararĩho nĩ tũrerirwo atĩ thirikari ĩno ĩna shareholders ũguo nĩ ta kuonania nĩ kambuni ya mũndũ kĩũmbe kambuni ya mũndũ kĩũmbe wĩkaga ũrĩa ũkwenda gĩkĩ nĩ ta kĩhiko rĩu
president niwe muthuri mwene mucio riku mucio Naguo. riu ni ara ciana ciake ni kwenda kuona no ucio takuhetukia bill ino menye ndari nani umundi gutegurageria kugata ndu ucio ndari nani no hari video kire juzi ya mubunge wa Githunguri muthoni wa Muco ndona mutubona mbere twikite mubunge kuririkana maundu ma guteithia muingi kuria Naguo. kindu kiria hekite public participation ya bill no dine ko wega tondu heka undu ma concentrate Naguo. gwite hekindu tetwari thukuru henya muyetagwo drama andu mokaga thukuru meraga mundu roraiha hari muno roraiha muno no turikiari ti hau murarora turikiari heka undu kange weka hinde murarora hau amira meke murero horo wa housing levy tio mguo murimu uria munene wa finance bill in finance bill housing levy no juga ntahoma hena cancer na malaria na mukigo ithini wa bill ute mundu urariririo horo ucio he president wale wa Central Republic Africa wetagwo Jean Bokassa hari hindi augire ciana cia bururi ucio the okoni kwenda gukugura uniform igure hari kambuni ya muka aria matagurire amuragagira nginya street ni kumuraga hau ni hoto na president werekeire ni aruta mukana na hindi ciothe ugikona president akiaria uguo giciasa tugaga hindi yo niro ari muhinyiririku muno akinyete kumira ng'ang'ani akauga makwetukite no ni hindi hinyiririkite muno utirenda hone biceki opposition na tukweterera murondika igite ko hande nginya umuthi president yokona kuwena mwe hetukio no macoke street magoti moro kakutwira turi heri ni mani mega tondu gucoke ka ndu tujuge president Uhuru Kenyatta ni akobire muno na ni akobire nginya tugikinya hatu rugira rure juzi Kenya mwetagwo Muthi ira down grade Kenya kuma B2 nginya B3 kuma cyo bere kira wetagwo high credit risk ati mundu ucio amukobirie no amukobirie ni ndia kali hatu kinda taiciri IMF ni hete president directives so ragio takweka ate raise tax no high president wali wa USA wetagwo Kennedy akiretiriri kwira mundu umutax nigetha tware bururi na mbere ri nitakumira aroka me bucket ine acoka gerie kuruga iguru nyitete bucket aigirite bucket no ndo ndangihota so president kirekete ri he maundu mere maramu direct sorry to say he personal he financial crisis iri bururi ni no financial crisis iri ko ne ariri president ena personal interest yake na jeshi yake then he na finance ya bururi bese kumako akona jitera horo ni ago finance adu na tax adu but the moment you tax adu yari uma tax te ginyako he tax ile ko chite ko NHIF NSSF women fund ile ko ira bese chitegetu youth fund bese umuthendera utawera then NHIF ni yugete ate ona private hospitals itiro ya NHIF atu malite hakakashi wasoka oke utwokere tax ige wokere adu yari mako utabesha ko kyato gwekale tuli taxaga katwagere yo kama ng'ombe already hejete na turikinya hadu tukabe ng'ombe ginya kwete afurori wele kile tote kita taxi shi dakwira dajura patra kuingira kali ndio kana dokana kali ya mutete ukigira kali ne tuge we ino Kenya maka inona story cha ukinya kule radi tondu mathina maigurite kuri andu ona mhujari hano akwire mathina ni maingi muno na hari hende gukinya bururi u finance bill ne kihetoka andu marikiraga mundu akona kabaigire ng'ombe ndari ha nyumba utira ndiraruta wira kono weterero nyanie ng'ombe mena mo icio iki ucio no gotweke president kirekete ri usuru adirada yake atagenda kweteria president wake na muheteria tipitigo so tax ici ni nyingi muno na ko president arari king ni atiga na ndona president ya utamokana ugate we ko gwaku okonduka support bill we nori ona farafara kwa kuitika ko democracy tigwe koroko yugete na no jete mafote makinya mafote wone Uhuru wa Kenyatta either usupport Riera ugata 2018 ndio ali atakataga ni finance bill yake maguti urudabiri yake na mundu atiriwe ati kwa kugotiga ko para acha yado freedom na freedom yawe ko lewa marende ni tuli kaficha kali ile one dictator vegetini ati uli ata niko gweka ati kwa opposition yate ndio manya position ndio kutako madrete na uli mwa kuteka charge ati augati no kinye hetoke na ko hetoka na githuri na ndio the street ine na afrodi ukinyete ginya mundu athurire thirikari erete guthie street ine bichera nene rihoni ati furori uli utwatuka finance bill ri ni harone ne kumira neguo aya tareketura ni atiriri ona tukiugaga president hino akorwe na interest atongoria no makoma na interest bishop
Ogithikeria mire ya president na tirita ria mbere ukorwo kigwetwo guo ne arauga atongoria neo mena interest cia kurega aria marakorwo makiregana nake wa mbere president ni akorirwo kiuga ne kwenda gukoragwo wakiuria ciuria abunge ni hindi maramuria ciuria kindu kia mbere ararega gukorwo gicokia ciuria ici niki na hi wa keri abunge no makorwo yimena kaundu na marehitha matireda gukorwo makirengwo mbeca citeithia Wanjiku tondu ni twirire nema kuri na andu marakorwo magibatara ona nyumba ici ona makiria na nturonire hi nginya aria makorwo makiheana maoni mao kuri KICC kuri na mako makiuga mubango uyu ni mwega ni tuheo mubango uyu tondu no kiuria kinene muno makiria president ararega niki gukwa ikara na abunge amenya niki kiratuma marege na ya abunge no makorwo na kwina abunge mararega Wanjiku akinyirio kigena gikia nyumba undrai giuga ri ni turari na ihinda ria nyamwireta wa BBI na BBI ri tukeri uhora we wa mari yani tareke nyambe njoke na thutha njuge atiriri Kenya ri kuria gukoma guikara thi ni siasa koguo nima siasaga ona maundu mega BBI uria okite ri tiga yatwikire na rege na maundu mangiri ni ngirateithirie Wanjiku na njira nene iyo nawe kifigwo na ndiathire na mbere riu niguo mubango uyu wi haha ri ni ngwendaga muthuri murata wakwa atubabanurire riri kaundu kau Wanjiku ataramenya kehithi naguo na tugoka ha kansa tondu nani ndi nduma-ini nikitho nani ndikimenya kabaida gaka karatuma ona no ngikimenya kabaida gaka ri no ngikimibinge njugi ona ni ukorwo gupasi bill ino ya finance ina kaundu kangi no wega gakimenywo tutari ithui hindi ya nona esiri twiraga andu atiriri ni irio igirwo metha-ini no ciekirwo giko haria kona-ini kana ciekirwo ga steel wire koguo irio cio na wari cinjega ri irio na thina twambe tweherie kaundu karia koguo nigetha tukihitukie no ni twakihotirwo eta kanitha na gugikarwa guikarite muthenya wa umuthi riu wa finance bina gwakira andu ri ni guga tondu kaundu kau kangi karakundio ri ni gutiri mundu ngithura nyumba guikara wega ni murugamo wako wiriri utanakirwo ri muturire wa Wanjiku hana atia naguo utanakirwo tondu thinura wi guku toni ndi wa mashinani niwe ndici ya mandu wa sauti mashinani thinura wi kuri ona andu matirona nyumba naguo marona cukari ciringi 60 marona mutu kugukorwo ma ona ni korwo matiga maundu ma finance bills matige miake hanini mambe marore uria mundu uyu ekuhuna ahote guikara nyumba yo maramwirira ri uria mundu ekuona wira mwanaki utari wira wikwa njari uria ekuona wira mundu wina master yake degree ne farari mundu urathomire mwana wa muiritu e farari to mathina marangirehagirwo ne maingiri mone uria mangirehe biru ikuhota kuruta Wanjiku thina-ini atanakirwo nitari ngurire ngari na ndira cia maguta nduranyonia handiruta cia maguta aya bishop tutanoka nigetha twirwo kansa iha ni bwana megwiri nigetha ningi binge niguo president arauga atiriri ati haha murokorwo mukiuria ha irio aramirehe na njira ya wakio ni kuhe mbeu njithi mawira na maundu macio ritana riaku ni riku uhoro wigimeni ati na wakio ati ni rikuhe mbeu njithi mawira ndiraiguire point icio ni kurehe mawira hakuhi 10 na gikorwo ni mahatiri na cancer ni no ni support naguo no ingimenya cancer ni ngigituma ta muhunjia ngegane nayo itondu cancer ni njuru muno na AID muthiri agwe ne hadaru ndatuka he bwana megwe nawe tu na no nyende umuthi twendera iti Wanjiku naguo tondu ndireigua uguo muno na andu makiuga to biro to gwakirwo he kaundu riu ngiriri gwacungutha ndagethia internet-ini korwo kaundu kau ndie ndirakona no ndi mumaku ni ciugo icio ndona hari cikiuma he muthamaki wa bururi cikiuma he muthamaki ndona kaundu gatari kega na reke twaragie uhoro wa ma haria bururi uyu uri ndukwenda kuguthirwo githuri tondu ona waigua andu marenda kumera njari kuma bara iyo iguciara maundu maritu muno mwana ogwitwo Kamau bara iyo ndiguciara maundu mega ungithoma ngatheti ya 3 days ago
ndĩraũrie katuni muthuri ugwitwo Raila ena tho katuni ne ya nation you can only ena tho arenda gwaturania bururi na tho no andu akamati understand lugara ni dio gatiriga kanini gwiki ati neguo na bwana Gachagua deputy president yako akigweta kaundu kau na nituguka hau bwana Migwe tuke hari haratuika kindu gitwo ena BBI ni ukuririkana na riu hena horo wa finance bill na hari na finance bill ile ya president ogwa akro kigweta abunge itu nio matathomaga indo ici na wajikutera gwathome nyamu ici kana niki giko githii na mbere tondu ta njira ni twariona we ha hindi gitukeria horo wa BBI na tukiuga abunge itu ni mahurire BBI muno no tha ici nio marakorwo makianira makiuga one man one vote one shilling no riria meragwo ni mutongoria wa bururi hindi iyo president Uhuru Muigai wa Kenyatta ni mareganire nayo na makiuga ni njuru na ni ya gwethera andu ite ihinda riri turakorwo tukiona andu mena ite na maundu maria mari thiini wa BBI one man one vote one shilling ndiriho tha ici twina finance bill ino yahota gukorwo hi ni kuhituka tugacoka kurira kana yahota gukorwo ni kugwa tugacoka kurira niki giki githiini wa finance bill ino mundu bati gukwa kimenya na hi kihitukio abunge mfati uko makiuria ciuria tuhitukie giki tutigane na giki tondu ndathikirie mundu gitwo Silvana Sosoro rauga ni kuhituka uri hana turorete kuta bururi wa Kenya horo igamaine na bunge ya iciriro no bunge ya iciriro na ntuko tukiona hi magicira maundu ma na njira ya agirire otore tugire ri ali ndwete tugite kindu kiria kiri ya bururi uyu ni kwa kindu gitagwo goodwill goodwill otore ona president akihura githuri haria deputy wake juzi ni raugire no nginya gihete kuna atifa ta mutura tondu twina namba kuria mutare burira rakigoro wahi niguo ni guturagire kira opposition no ni kwenda menya atiri niguo githiro ni kira tirona kura 200,000 kwira juzi icio ni kura cia Kajiado East iri iki ukumenya opposition iri ntafururi yugiri wenda gathina kuri cia kiharwa ni atuika president niguo ucio ni president kivi yake na kura 6.9 million ni kura ciake hindi atoka togo hora finance billion ndari finance committee ya ngere iramukirite submissions ngiri imwe hari submissions cia ngiri imwe 970 ni rari kanite na finance bill ando that pekee ni umetikata finance bill address yo ni bishane ne ya abuge itu no kumaanisha na abuge itu ko ni male koma vote kulingana na mundu athomete ni kumaanisha tote maki support niko na mundu akathona mshopana leo ngeli thinoro ifuro ni gutukatire tuhuraga siasa na kidigothe keumira kidigothe keumira na siasa tuhuraga BBI na finance bill ya Uhuru wa Kenyatta yari njega muno no yokire kihuru hatu rithaiciri president witu William Ruto no wari wa mbere kuhura finance bill naguo ona ni augire ndakwenda maguta mongererwo thaici no to gwa tuigire twirine no naguo ni a propose ite kuongerera VAT ya maguta kuma 8% 16%. Uhuru wa Kenyatta ni propose to goma kihura niki kigacha ya moka ningini mambire hene metekira tondu tupodisa kila kiki finance bill no jugire ina cancer thini wayo tondu housing levy hari population ya Kenya middle class ni 19.1 million no hari acio only 3 million ne umandikito formerly employed acio ni umarego 3% ya housing levy naguo ni hakwa ndikurego naguo huja to kuhanda ko tondandikitwo ningi wira kendo ucio wa kwathiethera ndakurego niko ndakura ekyo 3 million people nio makurego mbeca iciri niki turariririo horo uyu hena andu angi million 40 kindu matarariririo horo wao tuikira haria thina uri naguo maguta maya mongererwo mate subsidy ne heririe kwa Kenyatta to naguo mongerera kuma 8% nginya 16% irakwira ate maguta ma gucutima kwire cingi magana maigana magana meri maguta mongererwo ni kumanza kila kindu nikiongererwo ugo mutu tigo thaicio ri 230 nginya magana toka magana matatu ma 50 tafuni thaicio dio na kibadi ni magana matatu ma 50 ugo mauthi nginya wege mciki magana mana mundu uyu uri hahathi turareka igoti riri ni rataririo uri mbeca igacoka muhuko haya tokea keri thaici mundu othe wina buloti tuoraga igo mbeca cia buloti thirikari ritũmaga mũndũ akwa mbeca cia kĩrĩa cia buloti agathi akariha KRA icingĩũka nengerwo wa gatatũ money transfer mbeca iria itũmĩkaga harĩ ũtũmĩri wa mbeca nĩ kũringana Uhuru wa Kenyatta nĩ atwehereire hĩndĩ ya COVID finance bill proposed tuongerere kuma rĩu tiga icio Uhuru wa Kenyatta eherete nĩ iria ciagĩrĩirwo gũkorwo cirĩ 12% ciongererwo nginya 15%
ukiruta mbeca riu kuria gwa bengi gutwara thimu-ini mpesa transactions ciothe riu ti 12% ira urwa kinya tere riu cikuongerera nginya 15%. naguo na ona gwaturera andu kuria mbeca makuruta mbeca we no gukoka wa matinyia naguo tuthi na mbere. Finance bill proposed atire cosmetics indo ici cia makeup na andu ina andu cireka go igoti ya 5%. Oguri mutu atamerete thaka ucio ngo nweka ate no abatira ngo wabatira excess duty ya cori uno toga ni ongereirwo na 5%. Finance bill we nori ni yugite hit ungikorwo KRA ni rakorwo ri hethire twatora tabitha karaja na uyo nge wa land serious makiro mari he igoti mbere yo thiete igoti-ini ukiuga ati ndugatine mbeca icio ri mbeca iria marauga utokoragwo maute bilioni 10 ukamba kuruta 20% ukariha KRA hindi iyo ciro rathi na mbere igoti-ini ingicoka ucinde cirore mbeca icio ni igacoka itigacoka niki kiuma na hitha haya uria ndumonaga mutino wa barabara niki ngari ikagwo KRA ni marauga ati warihwo compensation iria warihwo 15% ya mbeca icio igathie kuri thirikari mbeca iria warihwo ni insurance ngorege ana ni mundu wanyu akuire mundu ucio warihwo 15% igathie kuri thirikari that's straight nginya maiti ni ritagio mbeca cithie kureke cithie kuri thirikari nikio tauga ati housing levy koneka ta makalini muno twacoka ho importation endo ta helicopter utikiduri wigete no mundu urathondeka kindu Kenya atware bururi wa nanja ni ari taxagwo wagitira gitoka kiria niki uke hari muthini umunyanyase ate kimpo aki-export kindu no nginya umurihie ku import kindu ka Kenya esti tule import gyako interest ni hebeta iguru kabuni cigurite mawira ri establishment kuhigura kabuni ila ici Kenya tax ni rabatirite finance bill proposed ati mbere higurite ari nyamu yitago nira ma increase tax ya kuma 10% kinya 20% withholding tax ya content creators tali nyamu na YouTube tukibitwa YouTube na Facebook kana anake wakiwonaga muno mira nako ashosho wake na gofu arohuruka ro maka wakuraga atosho thirikari ni ugite ati 15% yake ya mona thirikari ni rerekaga ni juice president akiuga ati muruta jugushi ati onaga becha nyingi kumukira ni kunta kutukweta weka takuruja moto jugushi ati onaga becha nyingi ukira president so ni goli ati ekyo turekiro becha ici ciothe na nega maundu macio mutura kwariria maundu macio niki niketha wajikauga ati mbere ya munegete igoti riri niki nyi ndirekira muhuko fatalaitha yerekire kuhaiba tondu fatalaitha kuma manufacturing thirikari funding ina ya fertilizers ni kweherio icokio kuri kambuni yenyewe ni kumaanisha ate nayo kambuni ni getha thondeke faida ri ni fertilizer gweka ate ikuhaibia murimi nake niki akuhaibia nitratana tekendeki hari nyamu ya housing levy president ugati ni ukaguthondeka mawira woka wahiga kazi mtaani kurana kimona achirikigito dwa no mweri ukari wo introduce nyamu ino itaku introduce ya miako jengo nyamu ya kazi mtaani gnede tu mauta kawira uci wena project ina kuhata miti ka utabicho ke kazi mtaani gnede ya kuhata miti yuthi no mathi na bena kuhata miti no hatu hapo thikumena mathimu jengo mutumie na kwata kompetia gorofa gatano thimiti ile mugongo ni mathinaje kurehera andu atumia nginya baje ukora mena miaka 3 to kaga ko handa miti to no turorete tuguka kuri bishop ri taturani atiriri gwicira riu no aigwa cancer ngani nene kironda ni kinene no kiuria kinene muno makirekire tukurani haha ri ni kiuria president yarorire na ndarigwo no ubatie gutucokeria ka no ubatie guturia akiuria kiria arakorwo akiuria ni kiuria kiria tukurani muthenya wa muthi ni horo tutirarega ni turengo ta Kenya kigina gike ko ni ukuria bururi ni sawa nikirengwo no we no wonete uria maundu mahanite horo wa corruption ni ukuririkana na ukoretwo kwina ciuria nyingi muno makiria nginya thirikari-ini no cikoretwo cigithie na mbere twambiriirie kuria KEMSA twambiriirie horo wa cukari na maundu maingi muno makiria Mukenya ena umuriku ati mbeca ici aruta cire igoti acineana kana acinengera thirikari anengera KRA nicio ko cikihũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire twina mwĩhoko na thirikari ĩno ati mbeca citũ twacineana na mana mate nicio ko cigĩaka barabara toguo twĩragwo tondũ nĩ kũririkana maki-explain ũhoro wa fuel levy makiuga ati nĩyo ĩgĩaka barabara na maũndũ marĩa mangĩ twina mwĩhoko na thirikari ĩno bishop okay maandĩko thĩinĩ wa Romans 13 nirauga
turugame na thirikari iria iku no na tukirugamaga nayo ri he kaundu gakigwetwo ni muthuri murata wakwa haha ndaigua hutie tondu ni akihutia handu ha tunyumba ni akiaria maingi no ni ahutia ati riu ni kanyumba karia gakwa kaharia kiria ndarihwo tini ndirihagwo au niho ndaigua ta kansa yakwa yokira ati dini ndirihagwo riu iririhagwo mundu agatwara riu ri ni hena undu umwe ingiuga muti wambagiririo na gitina kana wambagio na rugongo njokerie kiu wajagio na rugongo woka wikurukite kana ni ugiceha kana ukiambata mutiri wajagiririo na rugongo kana gitina ukwambia na kianda na ugiceha ukwambia iguru riu ni ndirakiaria na mtungatiri arugamire atungatiri yothe Kenya na mari guthiomi ru ni korondo riori tutire ahonu bururi ti muhono kuma corruption he damathia ithini wa bururi ino iturite iruitwo nayo itago corruption ni agweto horo wa kazi mitaani gitumi kirugamio ni ndakiurangirie ciuria irugamio gikigwa ni corruption ni yari very high tondu korwo ni mundu rohetwo wira ucio ri arandikithia andu ghost taigana rimwe uria ungi akandikithia ghost 200 uria ungi akandikithia riu mbeca irathi mihuko ya andu na riria gwakimenyekire uguo ukirugamio riu ri na tondu bururi ti muhonu ri he ndamathi ino ya corruption ri andu mangiigua ciugo icio muthuri uyu aria ri matingihitukia finance bill ona njega ate no ikorwo ina thina gitumi ni giki tondu korwo twanjie muti na thi mundu othe corrupted tuone ni heno mwe muohe dikare turanyita kana heno morata hiwo kana heno motari tugaga bururi wiho urarigana twaheirwo wiyathi hamwe naguo ni urora twaheirwo muthenya umwe wiyathi Singapore yes but now Singapore no ituheirio makiria ma miaka 20 mategwitio teithio no mahe Kenya million iria cia Kenya we cia andu no matuheirio no teithio miaka 20 na makiria na matitio teithio niki tondu ni maruire na ndamathia na munyamo witagwo corruption mundu nginya muthamaki nginya wanyitwo na kaundu kundika makitigira bururi ucio kirugama riu aikorwo twaheirwo yathi hindi mweri Kenya gikiriha niwe ngiratawara Africa niwe ngirakiaria riu ngwenda kuga korwo twamba kurwa na corruption mura yatani ni ngwitikiria njuge atiriri turengwo na munirego tondu ndiramenya tukuria mathire ma China makuria kungi na tuikare muturire mwega no ruturu turiona kindu gitagwo once beaten twice why no twitiire kuigwa ni irathie thirikari no mambire matupruvere eti he undu mareka wakunina corruption neguo nehega ndikwenda turie kiuria kiu mundu gwitwo megwe tondu ni mubariti tukuhingura reke tucenjie ndereti ino hanini tucenjie ndereti ino hanini nijue kaundu akuongerera na akiongerera ri tucenjie ndereti ino hanini tumurike horo wigimainie na ucenjie wa rira turia tukwambiririe na tukuhutĩtie horo wigimainie na kindu gitagwo uhandi wa miti na bwana megwe riu turaria horo wa uhandi wa miti bilioni 15 na nigetha tuke hari we ndera tuthakirwo video number 3 gimainie na cost area tuko tukiingiria haha ya ciringi bilioni 600 tucokereria ukihutagia ha corruption to ni njue wina kaundu rere kuongerera turania atiriri miti no ni mbeca cine cigukorwo cikiigana ni mbeca overstated kana turorete naku reke tuthikiririe video no. Put in place 11 strategies in place. Now, is it possible for us to attain? Yes, it is. Because we have planned to do 1 billion seedlings every year for the next 5 years, and the rest we plan to attain. About budget, about the cost, it is going to cost well over 600 billion, and we are raising these resources from internally and also using external partners.
Mtu Alex Lemakoko akoragwo murugamiri wa kindu gitagwo Kenya Forest Service arakorwo akiuga tukuhuthira ciringi bilioni 600 gukorwo tukihanda miti bilioni 15 thiini wa miaka 10 ire guka ukiongerera haria handeretie ringi horo wa corruption ature ne gwiciria mbeca ici ne overstated ndaro video na ndaro comment iria cirumireire andu no marateta muno makiria ni mbeca ici na uria ciuko cikihũthĩrwo na Bishop tondu ni umwe wa handia miti nake no gutwira hihi maguraga muti na mbia cigana na hihi mbeca ici kana ni overstated kana ni cie sawa atagugete ni njugaga goodwill ni kindu gia bata niguo ni ngira handu rimwe ngai uria watokoria ngai utuheari kai mama nako to ni ndigagwo tutumagira kai tutakona hakiri hana no kacoka ngari ikatu hana miti ya githaka ngigana niguo he kundu gwitoka na kuraru handu ha miti no igurwo ri mutinyite yuthi amroga matire wira tondu iyo ni endera ditatumika ni mundu niguo mutithi kumuha seedlings miti yo murenda kana thirikari ni migunda igana inayo yayo itaratumika niguo hatu tondu besha kuria ciuragira niguo ciuragira handu purchasing ya miti yo na labor ya kuhanda miti yo niguo how do you gwiri tondu uguthi ukore prices iria ikotetwo hau tondu ngitwa kuona mahandaga miti niguo muhunji ha ukimuria miti maguraga ati we no kirikana magura muti cirikigana ni muti no ukithi hari urohetwo ku supply miti yo andikite mutu maciriki ngiri imwe na igana rimwe turiye koroge giki list ya kuma kuria gwothe thire tende wegithi guti mundu mono kuma uri hau ukigurwo ni mbeca icio cia muingi irariyo au biaca mutu undu gikinya mbeca ici niguo ngiuke haha okorwo na goodwill ya kuna maundu maya niguo yaja kihari iguru president areka appointment hana ati andu aria aracenjia kuma agatwara haria mahana ati nini ndurika muno kinya thaa ici nikuna haji uthago gwithia macira ma corruption 50 na magai ni uraheo giti thaa ici cia tawlo tutahutitie kigo kegana maundu maria mekari na nio maria boda boda na mama mbokari uci mundu ramarithikana no igweruo muno kuiya tondu ndoe thiri na system uria thiaga ugwe ko ari very innocent tondu mwene maria areka gaugo icio mbeca ni nyingi muno na maundu maria mbeca icio ikikari ni marugitwo na miti wera handu andika bau tukihingure thina uria ungirehwo ni miti yo kwa kuhandwo ri tikaba tugike precaution na mbeca ici kire guthii hau niguga ko mbeca ici ri ni tuthingana na kura ni tukurie seedlings ku ono kone bilioni icio cigana ona nicoke tume hau ni tuthie mugunda uria kwa thirikari taratumika kuna migunda mingi muno taratumika ni tukuwe yuthi aiga tuge bilioni ta igiriri ni cia kuri ayuthi aria magucurika na seedlings ici nginya ciume haria hothe ikuma kiumbe kwothe nginya igicuti igituika miti ithikendi tungiciba mbeca na more than half no tondu gutire goodwill na ndirenda kuruma na we urume na uria ungiarume ri no gitwike atia tukuti kirieno acuka kwa atiriri auditor general na EACC ri makometoro na ni magondereire matiota guthibika kipitagwo check ya nyamu ino niki gatume beyo hebyo guo ni kuri gwa turakora huru baro ngiri magana meri maiko wacho korojo gathio urojo kariganira wacho kari ugakorwo ati niguo andu aria mehokeirwo na kunyita mbeca icio ri integrity yao ihana ati kana waragania wao ri no karuo hari wikire wa maundu macio ri hana ati mundu ucio gwetire mbeca icio guo ni ekire breakdown ya gutwira ciringi bilioni 2 ciathie haha tutiakwa tureka atiriri turoka turathi na mbere tondu mundu ndakia ciika ciake cia mwiri akiuga ati ndiguthienda guthi na mbere guthi na mbere kamco ni ukugukua mbeca ici ri cieko cia gwika maundu macio undu uria pressing kuri ithuĩ thaa ici ri ni bilioni ciragwetwo ciothe cithie miti-ini aca mitito iho ni tugitirite mitito itu gutuika ati riu ona makara matiracinwo ku riu nitwanjie kuga ati miti aturabatara nino na tukugiririe ile gutemako ikinye haha mundu toyo ena foundation yake ni miti mahandaga ni consultitwo iguru rigi miti no irahandwo ni atwire Bishop turoria atiriri wewe na gikundi ya sauti mashinani we mutungatiri ni itaneti atungatiri ukanyitithania andu a kanitha na nginya community to niguonete nginya macukuru-ini na kuria kungi na nginya TV ni tugakurehe guku mohoro-ini nginya kuria TV iria ingi ni ngoretwo ngikurumira na ngona wira uria muraruta na congratulations ni undu wa wira ucio
kiuria kia mbere toguo mundu gwetwo Migua akorwo kiuria ni muragio ciuria ici riria matueta ma uhandi wa miti marakorwo magikinyanirio na hi kiuria gia keri tondu mukoretwo mugithie thiini wa makaunti matiganite maundu mahana ati andu mamurikirite ati ndereti na tondu muthenya wa rucio ntugakorwo tugikungwira horo igamaine na muthi wa maria maturigiciirie thiini wa bũrũri wa Kenya no ni gukorwo na ringi hona he mundu toi na hi ni maundu mariku mubangite gukakorwo mugikariita muthenya wa tawa rucio. Okay, wa mbere ni ndamaka ngwiciria andu aria makorwo kuria macinani ni macemanagia na maundu maritu muno tondu kuigua maigua ng'ombe ni yathinjwo no makinyiragwo ni mahungu riu bilioni icio ndaigua cia gwetwo ndainaina tondu ni ngoretwo ngithiuruka bururi uyu na njira ya kwirutira na kiama kiu gitagwo movement ya sauti mashinani twathiire last year na nyamu twitaga walks gutina maguru tukihoyagira bururi twathire woko ta ithatu alafu election igigikwo tuma hau tukigwa muthamaki wa bururi ni nyauga ni atangatha ng'aragu tugicokanirira twaguo kiwa my friend mauma gwika umuthi tukianjia kwariria adi wega tukianjia guthima county maria mumiirwo ni ng'aragu mathai na kuria kungi tumaheaga irio riu gwakiana ta kwaura ri turaigua ningi ni atangatha miti atangatha horo handu wa miti ri andu akwa sauti mashinani ndakimera riu ri ni tunyite muthamaki witu mbaru tuthawa tuthi tukihandaga miti no county to county tukiaragiria andu horo wa thayu uria wi bata thiini wa bururi gucokeria kiuria giaku maita maingi mundu wa mashinani onagira maundu haria TV marikirio hau ndacoka kuigua kazi mitaani iyo wigua gekirwo onayo ni kuonerwo haria no mundu wa wiguku ni kuhuthirwo ahuthagirwo ni andu aria mekuria mbere ni ta muhandi wa miti toni tukihandite wega ndina record njega ya kuhanda mitiri ithuĩ ta sauti mashinani tutiraru tungiuga turi twacemania na thirikari kana mundu wa thirikari kana muteti agatwira ndamugurira miti ino thii mukahande ithuĩ tucoka mihuko itu tugacanga wa ciringi 10 wa magana meri tugietha thayu no gaciru wa bururi na kugeria gwetha environment tondu tumenyete important ya muti riu nyungijiro horo wa muti no gutaririe faida ya muti riu ri gutugo muthuru uyu auga ri ni ndaiguarie ciugo cia bata muno na ciina utonga munene ati koro kwa hoteka riu biru ya befingo yo ya milioni cia magana ni tagita irahuru thino ra bururi uyu ri ona no ko itingithie bilioni ona igana riri rimwe ogo waigwo ko kwina migunda guku no tundu hena andu metagwo karia nime na andu mendaga gwaka manyumba na bia ciandu no kyo nyamu ru waga kuona ara yahituka nethi hitukite biu na nduri kundu guthie tundu wariri tamba tucoke na thutha hanini hindi ya corona kana covid no iguire nyamu iretwo gakata gwata gakira mask yaitwo ngiri ni mundu ucio ri ni kas areyethera nginya ciana ciana neguo muti waigwa muthamaki go handu riu kuigwa oguo werwa haha muti mukigwa ni ngiri 2 kana ngiri na magana o uria wathi kuria kwa miti ni ciringi uthiete mone 250 kuringana muti muthemba uri kureka ati uragithi kuhanda riu ende ngienda kuga ni atiri ni tukonsutwo akirwa telebishop ni wikite wega muno ni tukuonete ma TV ni mothe githiuruka guku tukuonete ukiheana mirengeti ukiheana irio
nitukuonete kundu kuingi na kiama kiuga sauti mashinani tukigeria kuona atiri mundu withiri no aiguike niguo aya bishop renda gutunye mwaro kidogo na ngumuhoya tutengerie hanini tondu tucereirwo muno na ngwiciria twina maundu maingi muno makoretwo kwenda kwaria no tukuhutio maria tungihota ihinda riri na ndereti no githie na mbere tondu uhoro wa ucenjia wa rĩera ngwiciria ni undu wina uritu muno makoretwo tugiuka kwi bwana Migwiri ta twiri atiriri gwathire atia menyo ore tweritwo ni kuhuranwo nayo ni andu metagwo nema wathie kuria Githurai ni ukumekora wathie kuria kwa Bishop Njiro ni ukumekora ethimete nyeni akuria kungi uhoro wa plastic ginya ri tukuina rwimbo ruru just imagine bururi ta Rwanda matihuthagira maundu ta macio ni tauni theru muno makeria na no bururi hihi tugikiringithania bururi wa Kenya no tukiuge tu iguru hanini hihi kumakira no ungirora wega ni ta maratuhituka hihi ni hatutereire ikinya bwana Migwi corruption ri ungumania ri nikio kindu kire kansa nene muno kumire bururi yo naguo tono kuririkana maratathi macio ni mahingirwo na nginya mutho ni mahinge no ni ukoraga tari undu hokirutu rwa DCI na rema nitinaga rwe no niguo matishugulika muno na bota macio omere mashugulike na mundu marehe mbeca na ihenya niguo ida tokora niguo wacho kwa kote andu matinyitagwo andu ni manyitagwo no manyitwo ukaheana kindu no gekafe no karekerera niguo again koro undu uthomithagio kuma muri anini ri mugakoro gumenyete uguo ri no macimaundu no macenji nyita ni juga corruption yagire koro iri topic irathomithio thukuru hygiene environmental studies kana uthomera maria maturigiciirie yayo kweri topic kana subject irathomithio thukuru nigetha mwana uria kiuma haria agikura ri akamenya karatathi gaka tikega oya kindu ciringici uhetwo nigetha ndugatware mundu handu haria ri ti kindu kiega kanitha nigeretio undu ucio no ri ukoraga ati taru ni miakira tenero ri aikorwo mami ndathomithirie kana cege ko makinyania ati kunyita kindu gate haria wakinyirira ti wega ri no nyona undu mutu muno kuthoma thaici taru ni thiete ngari ni ngiona mundu akiriri guguo agatekiria kiubara tuate ngimuria ni miaka igana tondu na neka kiundu kimwe kiuru muno na nikio ginya gani tunyamu tu twa garbage ni twekeretwo hau nona ndigana matwikiraga kana matitoe ukora mundu alikia kule ginya biscuit kana ko kate yakafanya nika karo kutune kaje tukuru go wiraka wakatege kudimna levi ya ojoria mauta ko no utheru wagire kwa jana we mwenyewe ukauga ati mataji mani mahigiro no ndi akenya ri nitwa mahigire ngoro-ini tutihingite toni ndahingirwo kira ndoherwo na katathi kauri ndiyakaga ngiria kurendera tunakanya ngura mundu jati marathi methi matiahingi mumaguraga niki ona tukiburi magathirikari ndireka mundu magi ricio ya mundu umwe wa muthigari umwe na ndoigwa ni muthigari umwe Kenya agitagira utangirinya utangota kumania andu acio kugitira maratathi mana kumanina ri ni ithuĩ ndu kiumbe twaregire kumanina ngari ni amaninire tweka ati twamanina undu ucio no waji kumara bisi Nagua. Chana cithomithio urua maundu maku macire nini. Bombing na kinake imenye kumacire nini. Tondu he mundu na kibande tha ici. Oto iguru bombing ni kuga ati. Uguo ni tuthomithio kuma turia nini. Tugitukurite kweri basics monana na ngero kumari muno. Nagua. Retana rega na uhoro wa kindu gitagwo goodwill kuma kuria Kenya. To hindi ciothe thirikari. Na tukiuga tutikuria thirikari kiuria ri Bishop wari bururi uyu mundu gwitwo mutongoria wa bururi hinda ri Ndagitari William Ruto akirira andu turere tukuria andu kuma uhoro wa kuhuthira makara na akorwo akiuga thutha wa meri igana na gukorwo kwina uhoro wa gas ikigwagwo wa LPG gas nigetha andu makorwo makihuthira gas na kuhuthira thitima na maundu maria mangi ihinda riri ringi ni rakorirwo akigaruruka kidogo na rauga tutiugite uguo tugite ona ni unji no onete ndereti na njira nene muno makiria guku ni gwiciria ni gukuraga hihi kioneki kiria ari na kioneki gia bururi wa Kenya ukorwo kiherera uhoro wa ucenjia wa riera na muno makiria uhoro wa ucini wa makara na maundu maria mangi tondu nituonete kundu maugaga ithuĩ tũngĩreherwo ũndũ ũngĩ no tũcenjie no tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũgũthiĩ na mbere gũcina makara tũgũthiĩ na mbere gũtema mĩtĩ na angĩ makauga nao ningĩ ũhoro wa thitima nayo nĩ ĩgĩire goro mũno makĩria na wanjĩra nĩ ngũremwo nĩ ngasi na thitima ndingĩhota tũgwĩka atĩa ta bũrũri wa Kenya nĩgetha twĩkore nĩ twakorwo tũkĩhũthĩra ngasi na maũndũ marĩa mangĩ rĩ nĩguo nĩngĩkoretwo ngĩthiũrũrũka na ngagĩkinyĩra andũ acio me kũrĩa thĩ nĩguo no he ũndũ ingĩenda o wacokia ũkĩnjũragia wacokia nĩguo hĩndĩ ĩmwe kahinda gatarĩ kũraihu nĩndareheirwo mĩcinga kũrĩa kanitha-inĩ hĩndĩ ya Kaicĩrie Muoyo
na yale ho micinge no ri ni akimigirire kanitha-ini ndio ari muoyo na thutha ucio ni wokire andu aici no he condition majiraga bishop ni ndi naguo no riri ingiona tu ondu ingigirwo gathokori gakioski naguo ni no njokie munyamucio ndingiaga ungi we naguo njui bishop no rukarigo hari oguthie nigetha uthie wonere mundu ucio teithio naguo oke anengerwo kanyamu kau kanini ajiririo gakioski gake ka ngiri 50 kana 20 atige yani kunina mioyo miingi na mucinga uyu riu naguo ucini wa makara taru ni ngoretwo ndi ma silent itaona ndikundira ari Sunday ugakora mathai ni marauga atiri bishop tucinaga makara tondu tutire na udungi no tungireherwo boreholes ni thirikari ni tukurima tuona irio ri miti ni twatigana nayo no hatari kindu turona nayo uko ni kundu kumuri no turirengaga twihithite na macibu magitwira tutigateme koguo kwari hora we wa mari alternative ni redo ne tondu thirikari ino ri ya mutongoria witu mwendeti William Ruto ri angituika serious takibakiri ni njui bururi uyu no wikara kwagirire na no akinyire andu nginya macina na mahote kwa gucina makara macio na mahote gwika tondu bururi mwenye witu ni mutombu na ni mwende ni ngai riu koguo buga atiri alternative also means ane horo wa matondu riu takura gwitu kundu gwitagwo Moro na kwa mutungatiri mukire nake murata wakwa kuma kure Kericho makorigo makinina horo wa mititu andu matura maria hutu no icio ni ndere turi murika muthenya ungi no reke twambuke twamukire video gitukiuga horo wa ciiraniro ici na kana ni ikahingio na mitaratara kuhingio nigetha nake mundu gutome gwingire horo igamaine na andu thini marerio ni mekureherwo nduthi cia electric turanie mitaratara ni mirore horo wa kuria mari cajagira ni kurore cost ni ndore reke mureke ritu tunengere video number 4 ya president ya kiiraniro uyu ekuria kundu gwitagwo Buhende ya Madaraka. Good friends, I have some good news for you. We are developing, and by September this year, we will have a mechanism where you can get your border that does not need petrol, that will be run on electricity, one that is financed by not a predatory system, but one that respects the interests of those who purchase the borders. President naro ne gimo no makaria maigirete kamwira bwana migwingire mundu gweto John Kirei-ini wakore Kirei-ini mundu gweto Stakasto mundu gweto Sam Korogo John Elementaita jaba yakure gwito itha wa Boi kana buda wa mai mundu gweto John Mukorogo Elementaita mundu andu ne gimo no makaria maigirete twakiuga ne gatho cia mwanya muno makaria mundu dono racokia kiuria haha ati mundu gweto Samahong arajira twekuo mutamboni sana na mundu gweto Francis Igodi ona ne gwethaga arauga ithu tutirenda nyumba kwa ihinda riri thirikari ni ambe ehonienda ucio ni mundu murakorwo akieriria direct yetu korageria hau gabere riu tugithie na mbere ni mundu gwitwo migwe no igwa meri ya president hihi giki ni ndronie okirwo na njira muno makeria ni andu na nginya raheo maritwo tutekugweta haha hihi no tuyoke thirikari no maundu maria iratwirira tondu ni itwiragira solution no yakina ni ihinda ria gukorwo kikinyaniria solution toria bishop akwa agitwira alternative wekaga hihi ni maundu maria kumfati gukorwo magikinyaria tukiuga tuguthie electric way in our transport hii ni drone kaundu kau ndaba de uria tete tondu nduthi iri kuo marastia nagua na private merchandise matwire maciete tiere ni nduthi iri kuicigia roka ku introduce itu kitu kia ndike expect auge ni mechanism ya kurehera andu nduthi icio nagua kile kia de uria kinene atiriri tuvici ngire kuo na ni gwine nyingine mamilioni macio ri juzi kote kana milioni taigiria dola na ndika milioni iguthi ko tuvici ni uka introduce tuvici ni kundu guothe kwina thitima kana tuvici ritumeka kumwe na kumwe farafara ci turi ni ithondeketwo wega kandi tukinyite stage yo ya kwamukira tuvici iroka jeru andu tuvici kaundu maso chite gunako etagwo wici tuvici ndi utedenaga
citaici kete nä rathiä kä tene ä no ndänaga hihi mä taratara nä igätwo ya kå girä rĩria nduthi ici itigoke kuongerera kå hagå ka kuo gitä ri andå matikario må no nduthi ä tå magä ra betiri na betiri ä nä gå tuä kaga ndäronire makäarä ria makiuga nduthi ä nä kabaga distance ya 75 kilometers mĩcanjĩre yayo rĩ nĩgetha ĩgĩe mwaki rĩ thirikari nĩ ĩcetete njĩra ĩrĩa njega ya gũcanjaga betiri ici betiri ĩmwe ndĩronire nĩ ya kuma 20 nginya 75 kũringana na capacity ĩrĩa thirikari he scheme ĩnayo ya gũka gũteithĩrĩria andũ aya kũgũra betiri ici kũrĩ handũ hihi mangĩmaheaga na ngombo rĩngĩ mũndũ akarĩha ciringi 100 ona o mũthenya nĩgetha ahote kuona nduthi ici nĩ idea njega no kĩhakĩra ndĩnakĩo na William Ruto nĩ rĩrĩ uria kugite uhoro wigie miti ngicoka thutha hari niguo thina witu na tiucini wa makara muhunjia nä kä ndå kä ega må no arä me kå rä a mathai-inä nä macimbirwo ithima manjie kå rä ma nacio kå ndå kå gå kå gwitå Mount Kenya rä he nyamå citagwo power source icio nä cio thä na å rä a må nene må no å rä te kä rä a å rä te mä tä thirikari hihi nä å kä te na system ya ũtemi wa mĩtĩ ĩno nĩ ĩbuatagĩrĩrwo nyumba 10 kaĩ wĩra wayo rĩ rĩu ũngĩthiĩ mabũrũri mangĩ ta Tanzania nyumba 10 mbere ũtemete mũtĩ nĩ amaugaga ũhandĩte igana nĩgetha ũhote gũtema mũtĩ ũyũ akĩ mĩtĩ ĩrĩa tũrahanda bũrũri ũyũ mĩtĩ itũ ya kĩmerera yathire kũ tondũ mĩtĩ ĩno tũrahanda mĩthemba ĩno ĩngĩ rĩ nĩ ĩrathũkia rotuba itũ kana tĩri witũ ũgakora ndũngĩrĩmĩka tukanĩkinya na bataraitha njoke ha ũtuma ha kĩrĩa ha nduthi president witũ nĩ mũndũ wĩna ciranĩro ingĩ imwe tũrona ta itangĩhota kuonekera thĩ ĩno atwĩrire ũhoro wa mĩtũngi ĩno ya gas twaikaikara tũkĩgweterwo nginya Taifa gas mũndũ mũgĩ nĩ ahote gũbata kaũndũ kau akĩririkana na World Bank yarĩ fund nyamũ ĩyo ĩkĩwithdraw nyamũ ĩyo ĩkĩgwa andũ maroria atĩrĩ hihi president ahota kuga mbaĩ mweri ũcio wa kenda ningĩ ndaugaga nduthi nĩ kuugaga akarehe reflector cia thitima ĩno na ciũria andũ mareyũria ũguo nĩ ũndũ mwega araugĩra nĩ idea njega ũguo nyamũ ici irĩ kuo thoko-inĩ no ũndũ ũrĩa njugire atĩ nĩ tũheo mũtaratara ũrauga nĩ kũintroduce nĩ mũtaratara ũrĩkũ ũyũ agũka naguo mũndũ ũrĩa ya bodaboda ũrĩ wa njiarĩ mũndũ ũrĩa ya bodaboda ũrĩ tharakani thiri mũndũ ũngĩ ũrĩa kũrĩa Kilifi kũrĩa thitima ĩtakinyĩte wega rĩ we nake agũcugurĩkĩrwo atĩa igũrũ rĩgiĩ mũcanjĩre wa nduthi ĩno na barabara cia kũihana ta igũrũ rĩgiĩ nduthi ici again spare parts cia nduthi ici rĩ marĩrutaga kũ kĩũria kĩega ndĩgakorwo nĩ scheme ĩngĩ oka wĩka atĩa ũka gũtunya andũ aingĩ ningĩ ngacoka oho o kaũndũ-inĩ kau rĩ nĩndĩronire through organization ya Mama Doing Good organization ya Mama Rachel nĩndĩronire nĩ marehire baithikiri cia imwe cia thitima na ici ingĩ cia kawaida 30 na cigana na ithatũ kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ mbere ya tũthiĩte kũgũra baithikiri ici rĩ na nĩ ũru mũno twĩna mĩaka 30 kuma tũhĩirwo wĩyathi tũkĩhe attention baithikiri 233 nĩ Kenya gũtarĩ yuthi mangĩkuo kuma gũkũ matwarwo Korea mathiĩ matiri no gũthondeka baithikiri icio marehwo gũkũ nĩkĩ gĩkĩ tũrahitha gatagatĩ-inĩ gaka ka process ĩno ya kuma gũthiĩ kũgĩra nduthi iria kũrĩa na kũrehe nĩkĩ gĩkĩ tũrahithwo haha again nĩ andũ aya nduthi ici electric irarehwo rĩ nĩ tũigana tũmanyitĩtwo magathiĩ magatwarwo kuma train-o ũrĩa nduthi ici irĩthondekagwo in case a develop problem ũguo rĩ kiwanja-inĩ gĩkĩ nĩ horona harĩ ũndũ ũrahithwo ndũraumũkanio wega no tũgacoka tũkahe story ĩngĩ ya gũtũiga tũigananĩtio na nĩgetha na maũndũ mangĩ magĩthiĩ na mbere rĩu harĩ kaũndũ getagwo world chasing thirikari ĩrĩte gũthaka mũno finance bill nĩrathiĩ na mbere acoka ũkagweta ũhoro wa nduthi ũcio kuo rĩu ũgakora mũingĩ rĩu nĩ ũtwarire attention yaguo harĩ nduthi iria ũkabokanio nĩ finance bill njigua ũkĩrwo atĩrĩrĩ atĩ Kenyans meme mũrĩ nguhĩ mũno makĩria ngorengera hau tondũ ndagĩka nĩ gũthira irathira ona ũtinathiĩ break ũmũthĩ nĩ marathoni mwerekeri witũ tũhe video ya mũico video number 2 ĩgemainie na kũgitĩra kũrĩa kwĩna njũĩ citũ nĩgetha nake Bishop tũkĩrĩkia atwĩre ũhoro wa kũgitĩra njũĩ ici nĩ kũratuĩka rĩu anga nĩ gũkwamba kwanjia kũirigĩrwo na tũcoke kĩũria twamũkĩra video no nake Bishop atwĩre atĩrĩrĩ kwĩ mũthuri waheirwo wĩra wa kũgitĩra njũĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na he mũthenya ugĩte mũndũ enda gwaka agathamia rũĩ tũrie kana ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa mwagĩrĩru mũno makĩria wa kũrũgamĩrĩra njũĩ citũ reke twambe twamũkĩre video ĩno. Your partnership in fencing off some of our very important assets around our water towers is something that we are eternally grateful. What you have done in Mount Kenya, what you're doing in Abadeas, what you have started in Kakamega, and shortly we will be working together with you
in fencing off the Mau as well. Mau, which faces critical threats from encroachment and a lot of illegal activities that threaten that. The issue of control and access is very critical, and that is where the fence will play a role, where we can be able to control who goes in there, how they utilize it. And now we are in need to secure funding to complete the other fences of Kakamega Forest Fence project. No akigwa mĩario ya uko tukigitira mititu njũĩ na maũndũ macio mothe cia mititu ntwarĩtie mũno reke tuhutie cia njũĩ ta gũkũ Nairobi nĩ kwarĩ na ũhoro wa kũgitĩra njũĩ na mũtongoria wa tene wa kũrĩa Kiambu County mũndũ wĩtwo Ferdinand Waititu baba yao na waheirwo wĩra wa kwako akĩgitĩra njũĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. We wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya wĩ thĩinĩ wa Nairobi kũrĩa Njirũ njũĩ nakuo kwĩna njũĩ cibatiĩ gũkorwo cigĩtherio na marĩa mangĩ no wonete mĩtaratara ĩyo yambĩrĩirio kwegĩakwo na okĩũria kĩngĩ inyuĩ mũrĩ activist nĩ mũkoragwo mũkĩũrio maũndũ maya ũrĩa gũgũtwarithio na mbere na mũno makĩria ũhoro wa njũĩ citũ rĩu rĩ ndigire bũrũri ũyũ witũ rĩ nĩyo mĩaka 60 no bado tũrĩ o thutha maũndũ-inĩ wa mbere Kenyans oguo twauga nĩ mariganagĩrwo na ihenya mũno na Kenyans marĩ gathĩna kangĩ matihotaga gũbuatĩrĩra ũndũ nginya ũrĩke kagwetagwo haha gakahũrwo na kangĩ gagwetwo haha gakahũrwo na kangĩ ũhoro wa njũĩ rĩ nĩ gwatuĩkĩte ũhoro wa kwamba wa mbere gũthambio cia bei ithere ona guthera ni hindi ciatuikire giko kingi muno nginya kamakaga ni ciana citu ngiona gwithambira tondu andu othe matiganaine aguthii swimming pool o kwena ciana icia cikwenda guthii njũĩ undu ucio ni ta wathire ukiremererwo wa keri wana Kamau gwakwo gwakirwo thigitari marigo thiĩkũ gwakirwo nginya njũĩ ikĩrĩo ikiriyo igikora nduri handu riu ati kungiura mbura tera urite maita meri ni tuguthi hathara ya andu kumomora nyumba koguo ingienda kuga atiriri ni ndikubinga mititu igitirwo nekirwo fence kora gukuhotekeka no ni mambe madiri na riri no ria tugire mundu uyu waka nginya karuwiri agwikwa ate njũĩ ici na plastic ici na maratathi maya ari tondu makiuragia njũĩ citũ ri megwikwa atia ngĩaria ũhoro wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ njaragia ndĩna kĩeha mũno nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo wũigĩrĩrĩku o mũndũ waheo wĩra thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ndaiguagĩra tha mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa thĩ amba kũrora hake akona tondu Kenya kuhana atiriri na nikio twi haha twi mugambo wa andu nigetha maigua makamenya rights ciao na makamenya kuria morĩire ni kwagĩrĩire hindi ĩrĩa mũndũ aheo wĩra ũrĩa aheo agatigĩrĩra nĩ aũruta no wĩigĩrĩrĩku nĩguo ũtũmaga bũrũri wa Kenya ũkorwo ũtarĩ na mwerekera rĩu waheo wĩra rĩ tarĩu ndaiguire motion imwe gĩthiĩ atiriri Kenya ũngĩheo gĩtĩ kĩa MCA ukirikia miaka 5 wari uko wina nyumba ithatu wina nyumba ithano wina waga we wikirimu no mabũrũri mananja tiu mabũrũri mananja waheo gĩtĩ kiu wagĩrĩirwo nĩ ũtige gĩkĩega gũkĩra ũrakorete rĩu koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ warũgama mũthenya ũmũthĩ wĩ mũmbunge wagĩrĩirwo nĩ gwĩtongia rĩu kacuba kau gatirĩ gathira rĩu kũrũa ni leadership ĩna wĩigĩrĩrĩku harĩ ũhoro wa njũĩ icio ũhoro mambe marore maĩ macio gũthera sewage ciitĩrĩirwo kũu kanjũ kĩmenye nĩ atĩa nĩko yakomire tũtanambona gũthi maũndũ-inĩ maya mangĩ nĩguo ngwĩciria nderetie nĩ kwenda mũthenya ũngĩ tondũ no tũngĩũrania nginya ũhoro wa andũ arĩa mateaga sewage na maũndũ macio mothe tondũ to thirikari tu nginya andũ kwĩna ũhoro mũingĩ mũno makĩria nĩ ngũmwetha rĩngĩ no hihi tũkĩrĩkĩrĩria rĩ tũtingiuma hatarĩria ũhoro wa ũcenjia wa rĩera nĩ twakorwo tũkĩwarĩria na tũtingiaga kũhutia ũhoro wa rĩera rĩo rĩenyewe kwĩna kambuni cirathũkangia na ndanaigua nginya cigĩtetio nginya thĩinĩ wa media nĩkĩ gĩkoragwo gĩgĩthiĩ na mbere kũrĩ ona kambuni cia waki wa ngari assemblies na kũrĩ na andũ aya nao maratwara ngari cirahũthĩra ũhoro wa fuel petrol na maũndũ marĩa mangĩ na diesel na kĩrĩa
kĩngĩ na thigũ tũrenda gũkorwo tũgĩcenjia bwana mĩgwĩtu na second ta 30 tũgwĩka atĩ nĩgetha tu face out maũndũ ma ngari na ndĩraigua ndĩna kĩha mũno makĩria ndona kũrĩa Nairobi magĩcenjerio ngari cia kanjũ nĩ wega nĩ maraheirwo ngari njerũ no ndĩreciria hihi mekũheo ngari electric no ndonire kwarehwo o ngari ingĩ no kweheria iria ngũrũ no macokio iria cirahũthĩra ũhoro wa fuel tũgwĩka atĩ nĩgetha tweherie fossil fuel thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya tweherie ndogo ĩno ĩ barabara tũkorwo twĩna mũtaratara ũrathiĩ wega mĩtaratara mawatho marĩa mekĩrwo nĩ thirikari thirikari na mbere ũhingũrĩte kambuni rĩ nĩ magĩrĩire gũbuatwo ũkĩhingũra kambuni yothe magĩrĩire gũkorwo gĩtarĩria atĩ waste yaku waste management ũkanema waste yaku ũgatwara no rĩu waste nĩ yothe tũnaĩra tũ Nairobi river ũndũ wa kerĩ tarĩ kuga ũhoro wa rĩera gũthũka rĩ tarĩ transport sector contribute 10% harĩ ũthũki wa rĩera nĩ tũkinyĩte level ya gwĩtĩkĩra ngari electric ciũke gũkũ again banning of fossil fuels nginya ũthondeki wa thitima rĩ ũratũmĩrwo nyamũ ici tũkinyĩte harĩa kuga atĩ thitima ĩno ĩmbere kũrĩ rũhuho tũtikinyĩte harĩa ũguo harĩ maũndũ merĩ harĩ twĩtagwo carbon trading ũhandi wa mĩtĩ rĩ nĩ ũteithia mũno harĩ kũgucia rĩera rĩrĩa rĩthũku rĩthikĩte ũtemangi wa mĩtĩ hĩndĩ ĩrĩa watema mũtĩ tondũ menye mũtĩ ũkorwo wĩhĩtie kamboni ũthiaga ũkaemit kamboni yothe thĩinĩ wa rĩera ũguo the only solution we have na maũndũ maya mothe rĩ handũ ha kwĩrĩa gũcoka na reverse ecology rĩ nĩ tũhande mĩtĩ na mĩtĩ ĩrĩa kũhandwo nĩ tũhande mĩtĩ ĩrĩa ĩgũcoka ĩno thondeke tĩri witũ tũtige gũthondeka mĩtĩ ĩno ĩngĩ ũkaũthũkia tĩri witũ nĩguo nĩhega na mũndũ ndagakĩrie ciake 10 ũtwĩre ũgatinda nĩkĩo geka mũthenya wa rũciũ tondũ nĩ wa kũrora marĩa matũrigicĩirie Bishop second 10 tondũ rĩu nĩ ihinda rĩa mohoro kũrĩa ũgatinda wakwa wa Wega TV rũciũ nĩguo twĩ harĩa Njirũ secondary o harĩa ũtanaringa karũĩ ka gũka na gũkũ Mwĩkiri hau he secondary hau tũgatinda hau na DC na OCPD na andũ itũra rĩa Njirũ na andũ a Kasarani tũkĩhanda mĩtĩ secondary ciakwa 10 nĩ kuga atĩrĩrĩ andũ othe arĩa meĩrie yo tũcemanie hau thaa 4 twĩna media houses iria magoka gũkorwo hamwe na ithuĩ nĩgetha tũteithĩrĩrie rĩera climate itũ tũgĩcangiriaga ũhoro wa celebrate uhoro wa climate. Asante. Kwa niguo ingiuga hari second ciakwa 10. Asante sana. Asante. Na bwana mĩgwĩtu gatinda kona hii ritana rĩaku kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Hakwa nĩ ngatinde mũgũnda. Ngatinda handa mĩtĩ ndĩragũrire mĩtĩ 10 ya kĩmerera. Good. Mĩri 3, mĩringi 3 na mĩthemba ĩno ĩngĩ ya kĩrĩa ĩna. Yo nĩ ngatinda ngĩhanda. Ngirikia njuge atĩrĩrĩ hari mũndũ tagwo atutu ndegwo na wĩra wa Chelsea nimere kĩoneki kiume nakĩo gĩa kũhanda mĩtĩ na madam wĩtagwo Fidelis wa mĩtĩ kũrĩa Nyerere tigatige kũhanda mĩtĩ tondũ thirikari ndĩrama support matina bena kũhanda mĩtĩ tondũ no he kũmateithia no rũciũ rwocia ndaije makagekana iria mena cio rĩ nikamate asante nginye ngatho ciakwa cia mwanya kwa gũthiga kiwodi ndimenda mageithia mũno na Nyerere othe na tetu hamwe asante sana Ngai amũrathime mũno makĩria na niĩ nĩ ngwĩra mũroreri kũrĩa ngatinda ndarĩkia mohoro tondũ ndauma haha no ta indirekĩra njoke mohoro-inĩ na we ũhahanda mũtĩ toguo wakorwo ũkĩrũhanda tiga gwetera atĩ ũkĩhũrwo mbica anga wĩkwo atĩa handa mũtĩ tondũ mũtĩ ũcio nĩ wagũteithia rũciũ gwaka kana hihi maũndũ mangĩ na mũno makĩria ũcenjia wa rĩera nĩ njũĩ nĩ mũronire ng'aragu na no ĩrathiĩ na mbere gũtũhũra koguo waga gũkorwo ũkĩhanda mũtĩ maũndũ no makorwo magĩthũka mũno makĩria na ndero ndĩmũgeithie mũno makĩria nĩ director wa kambuni ĩtagwo We Don't Have Time wĩtagwo Patrick Kĩarie nĩ anjĩra ndĩmũgeithie mũno makĩria na anjĩraga atĩrĩrĩ waga gũkorwo ũkĩrora rĩera mũthenya wa ũmũthĩ rũciũ nĩ rĩgakũhũra iboko koguo tũrore rĩera ritũ mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ maitũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha rũciũ tikanahũrwo iboko hau no tũgũtigĩra tabarĩra ĩno njega mũno makĩria mũthenya wa ũmũthĩ ya ngwa cia ũteti tũcemanie mũthenya ũngĩ wa Ngai enda wa kiumia na ngatho cia mwanya mũno makĩria cigĩthiĩ na mbere ũkorwo cikĩruruma njitho kama wa gĩthĩnji mũhori wakwa wa mbica na director wakwa na mũthuri wĩtagwo Peter wa nyina wa Peter tutithiĩte tũracokeria na mohoro ũguo ndũgatege tũre mũtambo asante sana and good evening.